Ngoia Mwathani ona mĩĩrĩ itũ tũkamĩananga. Ithe witũ mwega na ũihũirwo nĩ tha, twakũhoya rũcinĩ rwega tũgĩe karĩko nawe, tondũ nĩ ũtwĩrĩte Ngai witũ andũ erĩ matarĩ karĩko matingĩtwarana rũgendo rũrũ. Nĩ twarĩkanĩire Ngai witũ atĩ nĩ waita thakame mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ, na tũkĩrĩkanĩra nĩ tũrĩtwaranaga nawe ikĩro-inĩ ciothe. No rĩu Mwathani nĩ ũtũcũthĩrĩirie ũkona nĩ tumĩte harĩ we, tũkarũra Ngai witũ tũkanyua ithima mĩthuku, ona tũgeka maũndũ marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka Ngai. Twagĩkũhoya ũrekeri mũnene mũno na kũiguĩrwo tha nĩwe Ngai, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a gũkũ thĩ na nĩ twĩhagia Mwathani, no rĩrĩa twacoka harĩ we nĩ ũtuohagĩra mehia maitũ mothe. Rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ twahoya kũrekerwo nĩwe na kuoherwo mehia maitũ Ngai witũ maya mothe twĩkĩte ihinda rĩu rĩhĩtũkĩte kuma ithaa rĩrĩ tũrĩ, nĩgetha twambĩrĩrie mũbango mwerũ nawe Mwathani ithaa rĩrĩ na gũtwarana nawe. Twarana na ithuĩ Ngai witũ torĩa watwarania na ciana cia Isiraeli, ona rĩrĩa ciagũmagĩrwo nĩ maũndũ maritũ mũno Ngai witũ, makĩonera magegania maku gĩtua maĩ thĩ nyũmũ, na no makũhĩtĩirie Mwathani, na nĩ wamonirie atĩ ihiga nĩ riumaga maĩ na rĩkiuma maĩ mega na makĩnyua, na Ngai witũ maũndũ macio mothe ona ithuĩ no twĩoneire ũgĩtwĩkĩra. Nĩ tuonete Mwathani ona korwo to maĩ matuĩkĩte thĩ nyũmũ, ona korwo to ihiga riumĩte maĩ, nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno na manene matũgĩtĩire Ngai witũ, na ũgacoka Mwathani gũtũhonokia na ũgatũrũgamia wega na tũgatobora maũndũ maritũ mũno ma gũkũ thĩ. Nĩ tũthiĩte mĩambato na mĩikũrũko Ngai, rĩmwe nĩ tũkinyaga mũico Mwathani na tũkona to twahinyĩra tũkariganĩrwo nĩwe, ona tũgakũria kaĩ Ngai witũ wĩkũ. No Mwathani we nĩ ũtwaragĩria na kiugo gĩaku ũgatwĩra ndũceragĩrwo na ndũtĩraga, ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ Mwathani, kũrĩ na andũ makinyĩte hau kanitha ũyũ tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũrĩ, makona Ngai witũ toriganĩirwo nĩwe magakinya mũico nĩ ũndũ wa maũndũ wa kũrĩa mũciĩ kwao na mawĩra-inĩ matiganĩte. No Ngai witũ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ ũratũririkania atĩ nĩ ũroka Mwathani na ndũgũikara, na ihinda rĩaku rĩrĩa wakinya Ngai, tũriganagĩrwo nĩ marĩa mothe twanona maritũ ithe witũ, tũkona wega waku. Tũikũrũkĩrie wega waku Ngai, tũikũrũkĩrie hinya waku Mwathani. Teithia arĩa othe mena hinya magĩtĩire Ngai witũ, arĩ ũreri wa ciana, arĩ ũrĩhi wa gĩthomo, arĩ ũhoro wa gũthomithia ciana ikaga mawĩra, arĩ ũhoro Mwathani wa kũrĩha manyũmba goro, arĩ ũhoro wa kũhingĩrwo manyũmba magaikio nja Ngai witũ. Ona ng'aragu no tũmenyaga nĩ kũrĩ Mwathani itũra rĩrĩ ritũ rĩa Ruiru, indo ciothe no cia thogora, no ũtwĩrĩte twatũra twĩ thĩinĩ waku Ngai, maũndũ mothe nĩ marĩagagĩrĩra nĩ ũndũ wa wega waku. Na ithuĩ rĩa Mwathani ũteithĩtie ũgatũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa gũtigia, ũreke tũrũgame wega harĩ we na tũririkanage atĩ tiga nĩwe Ngai witũ. Hau tũkinyĩte tũtingĩkinyĩte Mwathani, ũtũiguĩre tha ithuothe tũkũmenye wega tũgũtaũkĩrwo, tũmenye wĩ Ngai mũthemba ũrĩkũ Mwathani. Kiugo gĩaku gĩatwĩra atĩ tũtikuonaga na maitho maya maitũ ma mwĩrĩ, no nĩ tũkuonaga na maitho maitũ ma roho, nĩ kũmenya mawĩko maku na ciĩko na maũndũ marĩa ũtwĩkagĩra. Atĩ rĩrĩa twagĩtĩrwo nĩ hinya na twaga gwakũrora Ngai witũ, twathengerera harĩ we, maũndũ mothe nĩ mekĩkaga na tũkaraha kĩama gĩaku Mwathani. Tũteithie kwaga kũmakaga tũhũ nĩ tũũndũ tũnini tũtangĩtũteithia. Tũteithagie Mwathani nĩ kwaga kũhahũkaga nĩ maũndũ marĩa moka, no tũkarũgamaga wega harĩ we Ngai, tondũ nĩ gũkĩte maũndũ manene na maritũ Ngai witũ na magathingithia mũtũrĩre witũ, na Ngai ũgacoka ũgatũrũgamia. Ti kwagĩrĩra gwitũ Mwathani kana kĩo gitũ kana wega mũnene, no nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai witũ. Tũgakĩneana bũrũri ũyũ witũ moko-inĩ maku Mwathani. Bũrũri witũ nĩ ũkiraga ihoru rĩmwe twacũthĩrĩria ciana citũ ikĩũragwo ta mbũri, tũgacoka tũkona Mwathani atĩ tũtirĩ ũrĩa tũngĩhota gwĩka ithuĩ ene tiga we wĩkire Mwathani. Tũgacoka tũkona andũ amwe atongoria mena ũmũ wa ngoro mũno ithe witũ. Nĩ tũĩ ona kĩambĩrĩria kwarĩ ona ũmũ wa ngoro, ona rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciagĩragwo kombo-inĩ nĩ kwagĩire ũmũ wa ngoro warĩ mũritũ mũno Mwathani, na no wororeirie ngoro ya mũthamaki na ĩgĩcoka kũgwa thĩ na ĩkĩneana andũ acio. Twarekereria roho waku mũtheru Ngai witũ kũrĩ arĩa mataiguaga kĩhoto na momagia ngoro ciao, matangĩhota gwĩka wega na matangĩhota kwarĩrio na materĩkaga. We Mwathani nĩwe ũrũgamaga nao, na waria nao ngoro ciao no irĩhorera na bũrũri witũ no ũrĩhorera Mwathani. Ikonomĩ itũ Mwathani nĩ thiĩte igũrũ mũno, ciana nĩ ciongoire Ngai witũ, nĩ tirahota gũthoma wega nĩ kũhũta, nĩ tondũ andũ amwe matirahota kũhũnia twana wega, nĩ bũrũri witũ ũrĩa wagire kũrũgama wega. We mũrũmbũiya wa ngoro cia arĩa me muoyo, ũtwĩrĩte thĩinĩ wa maitho maku gũtirĩ mũndũ mũnene na mũnyini, ũtũigananĩtie na ũhoro wa muoyo na ũhoro wa kiugo gĩaku Ngai. Twagũtũma Mwathani kũrĩ andũ acio matongoragia bũrũri ũyũ,
mahuthahuthie mũtũrĩre Mwathani, ũmathĩte ithe witũ tondũ ithuĩ tũtingĩhota kũmatha. Ngũĩ nene na mbara nene itingĩtũteithia Mwathani, na no tũgũgĩcokeria ciana citũ ngatho iria irageririe kumĩra na njĩra nene mũno, irageria gũtũtetera ciana ta tũhinyĩrĩirio mũno Ngai. No Mwathani, ũndũ ũcio ndũrĩ ũrakinya mũico, ndũrĩ ũragacĩra wega. We nowe Ngai tũcũthĩrĩirie tondũ wĩ Ngai. Mateithie makiumĩra makoimĩra na ũgĩ, nao andũ arĩa Mwathani maramagera ngero mahe ũgĩ. Ũmonie no ciana Mwathani ta iria menacio kwao mĩciĩ, macimenyerere wega na mathikĩrĩrie kĩhoto kĩao. Na ithuĩ Mwathani tũmahoere ciana citũ, nĩ tondũ Ngai witũ tũtingĩhota kũmera matikoimĩre. No Mwathani, we nĩwe wĩna hinya. Ithuĩ na ciana citũ tũrĩ aku Ngai, na bũrũri witũ ithuothe tũrĩ aku Mwathani. Bũrũri ũyũ wĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani. Watũheire bũrũri mwega ũtagaga maĩ kana irio, ũgĩtũhe bũrũri mwega wĩ rĩera rĩega Ngai witũ. Bũrũri ũtũtarehagĩra ithingithia iria ithingithagia mabũrũri mangĩ nyũmba ikagwa na gũkaihũra maĩ Mwathani. Ũkarehe mũihũro wa maĩ ũgatũhonokia Ngai witũ. Ona ũhoro ũrĩa warĩ mũritũ mũno twacũthĩrĩirio nĩ thĩ yothe tũninwo nĩ mũrimũ wa korona, Ngai ũgĩtũiguĩra tha na tũkĩrũgama wega, na ũgĩtũiguĩra tha mũno tũkĩrega gũkua na ciana citũ Mwathani. O ũrĩa tuonaga Ngai witũ mabũrũri marĩa tuonaga ta marĩ maigũrũ mũno, na marĩa moĩ ndawa mũno, na marĩa moĩ tekinoronjĩ nene mũno Mwathani, atĩ Ngai witũ makĩrogotwo na maturera magathikwo ta nyamũ cia gĩthaka, no ũgĩtũiguĩra tha tondũ wa tha ciaku tu. Tũtikĩrĩ tũrariganĩrwo nĩ tha icio ciaku atĩ nĩ nyingĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ, atĩ bũrũri witũ no ũngĩhana to gũkinya kona Mwathani ũrĩ o hamwe na ithuĩ. Tũgagũcokeria ngatho atĩ ona gũtariĩ ũguo no ũraturĩria mbura, mohiũ maitũ nĩ mahũnu, nĩ tũrarĩa nyama njega Mwathani, maĩ maitũ nĩ matheru. Ngai witũ twĩna kĩmera, nĩ tũragethire irio, nau no tũkũgetha. Thengio mũno Mwathani, tondũ na tũngĩaga maũndũ mothe ũturĩrie mbura mĩgũnda itũ yume irio, ithuĩ Ngai witũ no tũkũgatha rĩtwa rĩaku tondũ nĩ tũkũhũna. Ũgacoka ũgatũhe kiugo gĩaku, ũgatũmenyithia atĩ tũrĩ aku Ngai witũ na bũrũri-inĩ waku. Ũguo rĩrĩa tũgũthengerera kĩgongona gĩkĩ, tũthengagĩrĩra kĩgongona gĩaku gĩtheru, tũkĩmenyaga kũna twĩna mũndũ tũrahe mabataro maitũ. Tũtongorie ngo itũ ya ũthingu, kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, mwĩhoko witũ Mwathani, we nowe tũcũthĩrĩirie. Nĩ thengio mũno Mwathani, teithia ũrangĩri witũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, kuma athigari aya nini matũroraga ihingo-inĩ na arĩa matararaga toro nĩ ũndũ witũ Mwathani, magĩcũthĩrĩria ekinaĩ arĩa mokaga gũtũnyarira ũtukũ, o nginya mũnene witũ president witũ wa bũrũri, thigari citũ ciothe Mwathani, ũrangĩri wothe wa Kenya twaũneana moko-inĩ maku, matũrangĩrage na ũma na kĩhoto Ngai witũ, na matigatũnyarirage. Na waici arĩa mokaga kũiya ũtukũ na mĩcinga makĩrathaga thigari citũ, onao no twamahoera Mwathani, matigacoke gũtũragĩra thigari, ũcigitagĩre. Tondũ rĩrĩa mũthigari oragwo Ngai witũ ithuĩ tũtikenaga, tondũ rĩrĩa nĩwe ũhete watho wa gũtũrangagĩra gũkũ thĩ. Teithia andũ othe Mwathani, ona macibũ maitũ, ona athuri a itũũra macirage cira wa kĩhoto. Twakũnengera arĩa arwaru rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ ithe witũ, na mũno makĩria twambĩrĩirie andũ arĩa arwaru mĩrimũ ĩyo ĩtonekaga ya ngoro ciao, nĩ tondũ kwĩna mĩrimũ ĩrwarĩtwo ya ngoro ĩtatangathagwo na ĩtatwaragwo thibitarĩ, ya meciria na mĩtangĩko mĩũru mũno Mwathani. Kinya andũ makoima wega-inĩ waku nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matangĩhota kwĩĩkĩra, nĩ tondũ ithe witũ nĩ mangaĩkĩte na nĩ monete atĩ maũndũ marĩa marona nĩ maritũ mũno Mwathani. Mũrimũ ũcio Ngai witũ wa gwĩciria maũndũ marĩa tũtangĩhota ithuĩ ene, tũteithie kũmenya atĩ wĩ Ngai witũ na wĩ Ngai ũtũrũmbũyagia. Ona kũngĩkorwo Mwathani hihi tũkomborete nyũmba mĩaka 30 kanena na nĩ tũkũrire, we no tũkũrora thutha ũcio Mwathani. Ona kũngĩkorwo ciana nĩ ciathomire na ikĩaga wĩra Mwathani, nĩ twarutire wĩra wa kũmathambia na kũmarera na kũmahe irio Mwathani makĩgĩa hinya. Tondũ maũndũ mau nĩ marwarĩtie ngoro cia andũ mũno mũno mũno. Ona ũhoro wa ciana kũrema mũno na kũnyua njohi, ithe witũ no ũrwarĩtie aciari aingĩ mũno na makagĩa na pressure ona cukari. Tũteithie Mwathani kũmenya atĩ nĩ twarutire ũrĩa watũheire Ngai, tũtigĩtio kũhoyagĩra ciana ici citũ na gũcihoera mũno makĩria Mwathani, na gũkwĩraga atĩ no magatuĩka ciana iria Mwathani twathire mathibitarĩ tũkĩinũka na twana twega, na twana tũu tũgĩcoka tũgĩtũrehe nyũmba ya Ngai na tũgĩkĩrwo ruoro rwaku, na tũkĩrwo atĩ Mwathani atũtiragĩre gĩthithi gĩake na atũmenyagĩrĩre. Mwathani nĩ ũmamenyagĩrĩra.
kinya andu marari na ngari ciao mwathani athomu muno no miriu itu mwathani ratigirwe komete o street uguo ni kuga ni umarumbuyagia ni umeciragia meciria mega tugagiguthaitha umacokerie hinya wao no mehererie meciria ma njohi icio njuru ciarehirwo ni andu akiunuhu mwathani ni tige gwiciria na tutige kurwara ni undu wao to tutingimahonia mwathani ona thirikari ingiathana guku guothe njohi icio ininwo ona kwagerio mwathani no iremete we Ngai no we urirugamia kiugo giaku hindi rio riugo ndu cio wothe ni urithira bururi uyu mwathani no urithira o mundu na ihinda riake na mwana wake na ni uritucokeria ciana citu iria ciurite tutire turakua ngoro no tugucuthiriirie mwathani tuteithie kumenda na kumamenyerera o nginya ria mwathani ugucoka utuhonokerie ciana icio ithe witu ni tuwi wikaga undu na ihinda riaku mwathani na ni tuwi gwaku gutie dustbin na ni tuwi gwaku wendu no gagiona no ukorwo mwathani mahoya karenda-ini yaku na no uri ukana no uri tuthondekera acio angi mwathani ni arwa marwarite mirimu ya mwiri ni kuri andu makinyaga muico ni undu wa mirimu miritu yukite na gwatuika gutingihoneka na gutingihotekeka no dawa ya muico niwe mwathani wanahonia ingi meritwo tutikanakue ngoro tondu niwe tucuthiriirie na matuko maitu me guoko-ini gwaku we ni uhonagia mirimu yothe Jesu na ria waturaga guku thi wathiao kihonagia mangu murimu ria wetigiritwo muno ithe witu na waragio kiugo kimwe tu mwathani na andu acio makarugama na makahona igwira andu acio me mathibitari tha amwe mwathani biro ni irituhire muno amwe ni matigirwo thibitari makiagene na ti kwenda angi ni tigiti magira wa guthia kumarora na makimatiganiria kuu na makona ta matiganiirio no mwathani maigwire tha na wigwire nda cio ao tha na aria arwaru me kanitha ino mwathani mena mirimu manyuagira ndawa tutikiuga mwathani tutigucoka kunyua ndawa no ututeithagia na tukinyua ndawa icio tuikarage ta tutari arwaru tondu ni tukwenda gwathikira ndagitari witu mwathani ate mirimu iyo yukaga itigiritwo ndikana tutorie no tumitoragie mwathani tondu watwirire tuciare tuihurie thi na tutorie thi uguo na mirimu tukwenda kumitoria hindi ya tukumeria ndawa itu ya pressure hindi ya tukumeria ndawa itu ya cukari tugathikira ndagitari no tugatua ta tutari arwaru ni undu wa witikio witu mwathani tugaikaraga ta andu ega na andu athaka na andu mena kirigiriro mwathani thengio muno ithe witu ona horo wa gutuhe twana ni ngerenwa mwathani na twana tumaga kuri we ciana citu mwathani ici ciguku cia church school na ingi nene ma youth itu Gen Z itu mwathani othe o maiguire tha twamaneana guoko-ini gwaku tutu tunini ria tuguthaka micuha-ini ino ria tuguteng'era guku nja kwina mogwati maingi tumenyagirire Ngai ona ria mena kuu nja ya ituro kamamenyerera ona nitumenyete bururi witu ihinda ciana ni iraiywo ona nituonaga ma TV ni ikianirirwo mwathani mateithagie na wandu acio matuaga ciana biashara mwathani kuma o kiambiriria nduri wahura biashara ya utie kwahura biashara ya ciana na rimehia mau ni makinyite bururi uyu witu ithe witu mwega na muiguatha itikira kuiguira andu acio tha mahura biashara icio cia ciana na cio ciana citu cithirugagirie na thakame yaku ikiumagara na igicoka Ngai witu ucitongoragie ciana citu ciothe mwathani iria ci mathukuru iria ci nja ya bururi ithiete guthoma mwathani itire na manyina mao kuu na itire na maithe mao no ni twacitumire bururi wa Ruraya igathome ithe witu nao mamenyagirire ona kungikorwo gwi kundu mwathani witu matangeo ihinda ria kuhoya na matangiona andu akunyitana nao makuhoe Ngai na marie kiugo giaku reke tumaragiririe twi bururi uyu naguo wega waku ni uri makinyagira mwathani na ni uri magitagira na tha ciaku tukaneana utongoria wa kanitha witu guoko-ini gwaku mwathani kanitha witu wa thi yothe uria witanaga na ritwa ria thakame ya Jesu Kristo twauneana moko-ini maku mwathani twambiriirie no witu wa Presbyterian ithe witu kuma kiama kiria kinyinyi muno kia Rock Church nginya General Assembly mwathani hindi ya meguikara thi Ngai witu magacirira kanitha uyu witu uture wi mwega toya twakorio menyereirwo ni maithe maitu na ithuĩ rĩu wĩ moko-inĩ maitũ tũũmenyerere na twatwana twitũ mwathani tũgakora kanitha mũmenyerere nĩ maithe ma maithe mao ithe witũ nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũtwĩraga ona maithe maitũ marĩa marĩ ma tene nĩ mahoyagĩra mĩgumo-inĩ na mageka magongona manene na makũrutĩra Ngai magongona maritũ
na magongona mau nĩ mamenyaga kana nĩ makinya kũrĩ we na nĩ mamenyaga rĩrĩa rĩaregwo. Ona ithuĩ tũheage gũkũrana magongona maitũ rĩrĩa tũkũruta tũkamenyaga rĩrĩa Ngai witũ warega na rĩrĩa wetĩkĩra, na nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ maica maitũ ma gũkũ thĩ maikare wega. Tũteithie kwĩhũgaga mehia, tondũ ratwĩrire atĩ maũndũ igũrũ rĩa maũndũ mothe marĩa twĩkaga gũkũ thĩ no mehia mangĩtũma tũtigane nawe Mwathani. Tũririkanagie tũrĩ a mwĩhĩtwa na tũrĩ a kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩa thakame ya Jesu Kristo, arĩa twarĩkanĩire nĩ ithuĩ arutwo a Jesu ihinda rĩrĩ Mwathani, atĩ nĩ ithuĩ tũrĩtwaranaga na kiugo gĩaku Mwathani, tũkĩhunjagia ngumo yaku matũũra-inĩ, tũkĩhunjagia na ciĩko na mĩĩkĩre na mĩthiĩre itũ ona mĩarĩrie itũ Ngai, atĩ twagwĩtigĩra Mwathani na ciana ici ci thutha witũ nĩ igũtũbuata na nĩ igũgwĩtigĩra, tondũ ũrĩa ithuĩ nĩ ũndũ ũrĩa tuonirio nĩ arĩa marĩ mbere itũ. Mwathani, teithia kanitha waku mũtheru, teithia atongoria aitũ mũndũ ihinda rĩake. Ithe witũ, harĩa wona tũkĩogoma ũgatũiguĩra tha ũgatũcokia kiugo-inĩ gĩaku, ũtwĩrĩte mehia mothe nĩ wohagĩra Mwathani, tondũ wĩ Ngai na tondũ twĩ ciana ciaku. Ithe witũ mwega na mũtugi, maũndũ mothe twamaneana guoko-inĩ gwaku, tũkĩambĩrĩria service ĩno itũ ya kerĩ gũkũ gwitũ Membry ona kũrĩa kũngĩ Mwathani. Tweneana kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkĩneana mũheani wa kiugo, ũrĩa ũkwaria o ũrĩa we ũmũtũmire oke arie gũkũ, nĩ tondũ ũrĩa wothe ekuga nĩ ũrĩa ũmũtũmire atwĩre, na nĩ ũmũthagathagĩte Mwathani, na nĩ tũĩ nĩ egũtwĩra maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtwĩra. Warie Mwathani wĩ thĩinĩ wake, na nĩgetha tũtikainũke o ũrĩa tũkire tũhũtie Mwathani, na nĩ tũkwenda kũrĩa mũgate ũcio nĩgetha tũhingũke maitho tũkũmenye wega Ngai. Nĩ wega ona nĩ horo wa gũtũma tũkũmenye, nĩ tondũ kũrĩ aingĩ matakũĩ na mekaga maũndũ maritũ na me magigi, no ithuĩ Mwathani nĩ ũtũririkanagia atĩ tũrĩ aku. Kũrĩa guothe tũgeraga na maũndũ marĩa mothe twĩkaga, Ngai witũ nĩ ũtũheaga kĩndũ gĩtagwo thamiri, na thamiri nĩ kĩndũ kĩritũ mũno Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ, na mũkristiano wothe ũtarĩ thamiri Mwathani nĩ akoragwo oimĩte kiugo-inĩ gĩaku. Ũguo thengio nĩ gũtũhe thamiri ya kũmenya atĩ maũndũ maya ndiagĩrĩire, tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa mwĩhĩtwa, na tondũ niĩ ndĩ mũrutwo wa Jesu, na tondũ niĩ ndĩ mũndũ mũthambie na thakame ya Jesu Kristo. Thengio mũno tondũ tũthiaga twĩmenyereire, nĩtũmaga tũnyite na ihenya ũhoro ũcio. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũkĩria ikĩro itiganĩte, kũmwe tũgagĩkora ikeno nene mũno tũgakena, no tũgakinya handũ tũkeririkana atĩ tũtirĩ a gũkũ Mwathani. Thengio nĩ gũtũmenyithia atĩ ithuĩ na ciana citũ tũrĩ aku, na ũndũ wothe wĩkĩkaga nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Ona ũhoro ũcio wa kũnyita maũndũ maritũ na ũhũthũ Mwathani, no tũgũgũcokeria ngatho, tondũ tiga nĩ tha ciaku na wendo waku Mwathani, andũ nĩ mekaga o ũrĩa wothe mangĩenda. Thengio nĩ gũtũhe ũigananu wa mũtũrĩre wa gũkũ thĩ, ũgĩtũhe muoyo Ngai witũ, na ũkiuga mũndũ wothe wĩ mĩhũmũ nĩ waku, na ũgatũmenyithia atĩ gũtirĩ mũndũ mũnene kũrĩ ũrĩa ũngĩ mbere ya maitho maku. Ũguo ũrĩa mũndũ aikarĩte na ũrĩa atariĩ, Ngai witũ kĩũmbe kĩ muoyo gĩkũgoce. Wombire thĩ na igũrũ Ngai witũ, ũkĩũmba indo cia magegania mũno na njogu nene na maũndũ manene, no ũgĩtũmba ithuĩ twĩ mũndũ, no ũkiuga tũhananage nawe. Tũteithie gũtwaranaga nawe Ngai witũ, tũteithie kwĩhananagia nawe Ithe witũ, tũteithie mũno Mwathani, na nĩgetha matukũ maitũ makinya ma kuma gũkũ thĩ Ngai witũ, ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Thutha witũ twĩna cukuru witũ ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani, nĩ tũkenaga rĩrĩa tũkũigua kĩgano na gũkũ nja, ona tũtingĩriganĩrwo nĩ kũmeneanaga guoko-inĩ gwaku project itũ ĩrĩa twendete mũno thĩinĩ wa kanitha witũ wa Membry. Mwathani, cukuru ĩno ĩna twana tũnini, tũtingĩenda Mwathani, na no tũkũhoe mũno gũtikanagĩe kana gakagĩra wanja kuo. Mwathani, twana tũu tũmenyagĩre no twĩkage wega cukuru witũ na arĩa marutanaga kuo, arimũ ao ona arĩa mathambagia kũu Mwathani, ona matereba maitũ Ngai witũ, hĩndĩ ĩrĩa mekumagaria twana tũu tũmagĩtũtwara matũũra-inĩ, Ngai witũ ũkamahe maitho mega, ũkamahe ũmenyereri mwega, na nĩgetha mendekanage, na rĩrĩa cukuru itũ yagwetwo ĩkaiguagwo nĩ cukuru kũrĩ, tondũ cukuru ĩno yumĩte mbeca-inĩ iria Mwathani tũrutaga, iria ũrathimaga we mwene na iria tũheaga kuma mĩhuko-inĩ itũ, na tũkoiga nĩ tũkwenda gĩthomo, na twana tũtũ tũkaririkanaga atĩ twathomeire cukuru wa kanitha, cukuru wĩ discipline, cukuru Mwathani maroragwo wega, cukuru wĩtigĩrĩtwo Ngai. Thengio mũno Mwathani, ona ũhoro wa gũtũhe project, ona nĩ tũrenda gwaka kanitha ũngĩ Mwathani. Ngai witũ Daudi nĩ oigire nĩ egũgwakĩra nyũmba, na akiuga atĩ ndekwenda nyũmba ĩtarĩ thogora. Ithuĩ andũ a Presbyterian tũtiendaga kĩndũ gĩtarĩ thogora,
nigetha rĩrĩa tuona thogora witũ tũkaigua ruo, tũkamenya atĩ kanitha ũyũ witũ twawakire na wĩra wa moko maitũ na indo citũ kũrĩa twacirutire, amwe magĩciruta ruo-inĩ rũnene mũno, wĩra-inĩ mũritũ mũno, makĩrehe nyũmba yaku nigetha twake nyũmba ya Ngai. Nĩ tũgũkĩenda gwaka nyũmba ya thogora, thogora mũnene ma Mwathani, thogora twĩrutĩire na ngoro citũ na meciria maitũ, na nigetha rĩrĩa ciana citũ Mwathani igaikarĩra kanitha ũcio cikonaga kanitha ũyũ wakirwo nĩ andũ kwarĩ. Rĩrĩa tũkorete kanitha citũ tũikarĩire mĩbomu mĩega, kanitha citoiraga, kanitha Mwathani tũtekĩraga maburana maritũ tondũ kũrĩ ũrugarĩ, tũgacokeria aciari aitũ ngatho, nao aciari ũcio Mwathani mbeũ yao ĩkarathimwo na ĩgatũra ĩ ya gĩkeno. Tũkwenda na ithuĩ Mwathani tũkũrutĩre wĩra nigetha ciana ici citũ ci thutha witũ na tũcũcũ twitũ tũkona wega waku nĩ ũndũ wa wega witũ na nĩ ũndũ wa gũgwakĩra nyũmba. Twakũhoya Mwathani ũtũhe mbeca twake kanitha witũ mwega, andũ aitũ makiuma gũkũ magĩthiĩ mwena ũrĩa wa Gĩtũthua magakora kanitha mwega. Tũtigwaka kanitha wa hama wa ihinda inyinyi, tondũ ithuĩ tũtirĩ andũ a ihinda inyinyi, ithuĩ tũrĩ a thogora mũritũ Mwathani. Ithuĩ tũtiakaga kĩndũ gĩkwambũrwo nĩ rũhuho, ithuĩ twendaga gwaka gĩtina gĩa kanitha, gĩtina kĩrũmu Jesu Kristo, ta ũrĩa watwĩrire atĩ gĩtina gĩa kanitha nĩ kĩrũmu, na ithuĩ noguo tũkwenda Mwathani gũikara. Tũkwenda gũikara ithuĩ na kanitha citũ na mĩciĩ itũ, twakage mĩciĩ mĩega, twakage kanitha ciaku njega, ona macukuru mega Mwathani, tũikare ta kiugo gĩaku, tondũ twĩrĩte atĩ Mwathani ũyũ tũrathimaga na maũndũ mothe, na nĩ tũĩ ndũrĩ mũndũ wombĩte gũkũ thĩ atũre na thĩna. Thĩna nĩ Saitani ũrehaga na maũndũ make na meciria ma andũ kwĩĩkĩra atĩ nĩ athĩni na makaiganĩrwo ũguo. Tũteithagie twĩteige itonga ciaku Mwathani, tũtegwĩtĩĩa na tũkaiguaga nĩ makũna tũrĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Twage gũthaitha ithe witũ tũgĩthiĩ gwaka kanitha ũcio Mwathani, nĩ tũĩ wĩra mũritũ wĩ kũhĩngĩcana na ngũĩ nyingĩ, no nĩ ũtũteithĩtie kũrĩa guothe tũgerete, ta ũrĩa kanitha wakirwo na ũhoreri mũingĩ na kũiguana kwega Ngai witũ. Noguo tũkũhoya na kũrĩa tũgũthiĩ Gĩtũthua twakĩre tũgwakĩre mũciĩ ũrĩa andũ arĩa mena mathĩna na arĩa manogete ngoro marĩũkaga Ngai witũ, ngoro ciao ikahũtha na ikahorera. Arĩa akũrũ matarahota gũkĩra bara ĩno Mwathani, twana tũu tũnini tũraiguĩra tha nĩ ũndũ waku, tũtikagũthwo nĩ ngari, tuone gwa kũhoreragia ngoro ciao. Twaũrathimithĩria o mũthingi waguo twanjĩtie o gũkũ gwitũ Memburi Mwathani, atĩ harĩa ũkũigĩrĩrwo ti kanitha ũkaraha maĩ, ti kanitha ũkaiywo ndirica, ti kanitha ũkũiywo indo cia mwako. Ũcio Mwathani nĩ tũwĩgwatĩire na thakame yaku na indo iria igũitwo ho, ndĩkaiywo mahiga, ndĩkaiywo kĩndũ nĩ andũ arĩa mokaga kũiya indo ciene ũtukũ. Ona Mwathani ndĩkamomoka yarĩkia kũneneha. Gwakwo kũrĩka, ĩyo nĩ kanitha yaku theru, yakĩtwo nĩ andũ a ngoro ĩmwe na andũ mena wĩtĩkio ũmwe na andũ magũcũthĩrĩirie Mwathani. Twaneana kanitha ũcio guoko-inĩ gwaku Mwathani, ona project ingĩ igũka thutha ũcio ithe witũ, nĩ tũĩ Mwathani nĩwe tũharagĩrĩria, tũtikoragwo tũĩ ũrĩa tũgwĩka rũciũ, no nĩwe Ngai witũ twĩraga. Ũguo ithuothe Mwathani nĩ tweneana harĩwe, tweneana harĩwe, ũtũrathime o mũndũ na kĩrathimo gĩake. Kũrĩa twĩkĩte ũru Mwathani ũtũtharie, kũrĩa twĩkĩte wega Ngai witũ ũgĩe hinya. Tũteithie Mwathani tũkũmenye mũno, tũgwĩtigĩre, tũmenye wĩ Ngai, tũteithie gũtũra nyũmba yaku, tondũ nyũmba yaku ndĩrĩ hathara Mwathani, nyũmba yaku ndĩrĩ mĩtino Mwathani, nyũmba yaku ndĩrĩ thĩna, nyũmba yaku ĩ indo ciothe. Rĩmwe nĩ tũkuona ta twĩna tũmathĩna, tũkona ta tũtarĩ na hinya, no ngoro citũ Mwathani nĩ irũgamĩte wega na ikaigua cina hinya. Ũrĩa andũ monaga tiguo ithuĩ tũkoragwo tũhana Mwathani, ithuĩ tũkoragwo andũ twĩhandĩte wega, andũ tũgwĩtigĩrĩte, andũ tũkũĩ tũrũmĩrĩire ũ. Gũtirĩ ũndũ wĩ hinya Mwathani ta kũrigwo ũrũmĩrĩire ũ, no ithuĩ tũkoragwo twĩihũrĩtie tondũ tũkoragwo tũĩ atĩ tũrũmĩrĩire mũhonokia Jesu Kristo, na nĩwe twĩhokete na nĩwe tũgũtũra naweke. Gĩtũrathime ithuothe hamwe na ciana citũ na Kristiano aitũ Mwathani, no twehererie mathĩna mothe, na ithuĩ tũrathiĩ gũkũra Mwathani tondũ tũrorete kũremwo nĩ wĩra. Ũtũhe yuthi aingĩ na mbeũ njĩthĩ nyingĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani, nĩgetha yoerere wĩra ũrĩa tũkũremwo ĩũtware na mbere, o tũrĩa twatigĩirwo wĩra nĩ maithe maitũ Mwathani magĩkũra na magĩthiĩ rũgendo rwa maica Mwathani, na magĩtũtigĩra maũndũ manene mũno. Ihoya ritũ no rĩu Mwathani, atĩ ũtuĩke mwĩhoko witũ, kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, ona ngo itũ, kũrĩa guothe tũrĩgeraga, kũrĩa tũrĩkinyangaga, tũtuĩke a kĩrathimo ithuĩ Mwathani na ciana citũ.
namo mehia mwathani na maundu maria matari bata tumehuge tumenyage ati twameheria muturire-ini witu maundu mothe no mariagirira ni undu wa kiugo giaku. Thengio ithe witu, thengio mwathani gutuhe kanitha mwega wa Membri kuria tukahorera wega tukaneana mabataro maitu. Mwathani tuiguire tha, Kristo utuiguire tha na utuhe wega waku. Ritwa-ini riaku twahoya na twagucokeria ngatho. Ithe witu uri iguru, uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru. Tuhe umuthi irio citu cia gutuigana na tuhere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuhagira matwihagia. Ndugatware magerio-ini no utuhonokie utuhonokagie ũru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ hau Mwathani atukinyia, na rĩ ihinda rĩrĩ nĩ tũkũingĩra kũgoca Mwathani na kũmũinĩra, na tũkwambĩrĩria kũinĩrwo nĩ arutani a Church School. Arutani a Church School nĩo megũtwambĩrĩria gũtũinĩra.
tuhingirwo ni praise and worship. Tuhingirwo ni kwaya. Kana matiri na rumbo. Matiri na rumbo. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Amen. Era tuine rwimbo ugaga ati njigano nĩ kĩĩ kĩngĩ nĩ tondũ kaba kũiganwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. No ũkorwo na mbeca, no ũkorwo na manyũmba manene, no ũkorwo na plot, no ũkorwo na maũndũ marĩa manene thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, no kaba kũiganwo nĩ Mwathani. Amen. Hallelujah. Njigano nĩ kĩĩ kĩngĩ, njigano nĩ kĩĩ kĩngĩ, njigano nĩ kĩĩ kĩngĩ, tiga oe Ngai. Njigano nĩ kĩĩ kĩngĩ, njigano nĩ kĩĩ kĩngĩ, njigano nĩ kĩĩ kĩngĩ, tiga oe Ngai. Njigano, njigano nĩ kĩĩ kĩngĩ, njigano nĩ kĩĩ kĩngĩ, njigano nĩ kĩĩ kĩngĩ, tiga oe njigano, njigano nĩ kĩĩ kĩngĩ, njigano nĩ kĩĩ kĩngĩ, njigano nĩ kĩĩ kĩngĩ, tiga oe njigano, njigano nĩ kĩĩ kĩngĩ, njigano nĩ kĩĩ kĩngĩ, njigano nĩ kĩĩ kĩngĩ, tiga oe Ngai. Jesũ ĩ mũrata wakwa, we nowe thayũ wakwa, njigano nĩ kĩĩ kĩngĩ, tiga oe Ngai. We nowe hinya wakwa, we nowe rĩũrĩro rĩakwa, njigano nĩ kĩĩ kĩngĩ, tiga oe Ngai. Njigano, njigano nĩ kĩĩ kĩngĩ, njigano nĩ kĩĩ kĩngĩ, njigano nĩ kĩĩ kĩngĩ, tiga oe njigano,
Tumahurire ruhi rwega kwaya. Kamuira tuhoerwo ciana twina mugeni atukumuhe ndagika 2 tu wetagwo Karuku oke ageithie kanitha getha ciana ihoerwo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ngai witũ agocwo. Bai mugeithio nĩ mũrata wakwa wĩ haha na mwĩrĩ ũrĩa etagwo. Praise God. Praise God again. My name is Oprecho Angoi Karuku na nimeokoka. Bwana asifiwe. Ngai witũ agocwo. No tanjũĩ oe guoko igũrũ. Ũcio tanjũĩ. Njĩtagwo Karuku wa Nyaga. Ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ amenyereire, Kristo nĩ andũrĩti. Hallelujah. Ndarĩ mũcirika wa kanitha ũyũ na gũkũ nĩkuo maiciro. Bwana asifiwe. Gũkũ nĩkuo hinya wakwa woimire ũrĩa ũtũmaga ndũgame kĩgongona-inĩ njuge Jesũ nĩ mwathani. Hallelujah. Nĩ ũndũ wa transfer kuma wĩra-inĩ nĩ ndatũmirwo kũrĩa Nyĩrĩ ngĩanjia gũciriki na kanitha wĩtagwo PCA Tabaya Church, Tabaya Parish, Mũkũrũ-inĩ Presbytery. Bwana asifiwe. Oguo rĩrĩa ndoka gũkũ njũkaga gwitũ gũkũ ndirĩ mũgeni, ndarĩ mwana church choir na nĩ ngũmamicaga rĩrĩa makũinaga tondũ ndarĩ wa mũgambo wa tena. Hallelujah. Rĩu ndakiuga njũke Ciro ndĩmũgeithie ndĩmwĩre Ngai nĩ amwendete na ndathimwo hamwe na inyuĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngũkenaga rĩrĩa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ gĩgũthiaga na mbere ya mwanyu matigũkinyĩte na ndungata ĩrĩa ĩkwaragia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai nĩ yaririe ũhoro wa njamba ĩmwe yetagwo Baraki. Yeraga Balamu athiĩ akarumia andũ ake a Ngai. Of which andũ a Ngai andũ arathime nĩ marumĩkaga. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo nĩguo tũhana tũtingĩrumĩka tondũ tũrĩ Ngai mũnene, tũrĩ ciana ciake kwĩgũrĩrwo na thakame ya Kristo Jesũ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngoretwo ngĩũka gũkũ kuma last weekend nĩ ndokire na ndarĩ na kabata ndarĩ nako na harĩ elda twacemanirie nake ũrĩa watũraga ndeithagia. Bwana Yesu asifiwe. Na arata angĩ aingĩ tũgĩcemania nao nĩ tondũ kairĩtu gakwa nĩ kagandĩte karĩ Kĩnyata mena mami wao. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa mahoire kairĩtu kau gatietwaraga na ndungata ĩyo ya Ngai ndamĩhe ũhoro ũcio na arĩ o haha gatagatĩ-inĩ gaitũ makĩhoya. Gũgĩkinya Tuesday kairĩtu gagĩtwara. Kwanja kahũrĩire thimũ kaheo nĩ nyina gakĩnjĩra baba, mama ameninunulia slippers mpya na nimeanza kutembea kwa miguu yangu. Tukiuga ũgociriri na gĩtĩo icokerere Ngai. What does that one tell us? Atĩ gũkũ nĩ kũrĩ ndungata ihoyaga na kĩgi Ngai akaigua na akahingia. Ona tũngĩcoka na hau thutha toro rĩu nĩ karũgendo kanene. Bwana Yesu asifiwe. Harĩ hĩndĩ twatũraga gũkũ twekeire ũhiki witũ gũkũ twekeire twaumire kũrĩa kanitha wa Rũirũ tũgĩikũrũka Nyĩrĩ tũkĩgĩra mũirĩtu tũkĩhikania na elders me gũkũ na tũgĩcoka tũgĩũka tũgĩikara mĩaka mĩingĩ mũno tũtarĩ ciana, mĩaka ta igana. O ndungata ĩyo ya Ngai twatũraga tũhoyaga nao. Itunda rĩa mbere ti rĩrĩ ithe mũtiarĩona ũgociriri na gĩtĩo icokerere Ngai. Tũgĩcoka tũgĩũka tũngĩ twĩ hau thutha. Bwana Yesu asifiwe. No igua karĩa kanengagĩrĩria thogithi kaganda tũrahoya. Ngai areka atĩa? These are vessels of honor. Bwana Yesu asifiwe. Mwamahũthĩra wega wacirika hamtaibika. Ngai nĩ ekũmũtwara level nene na rĩrĩa Jesũ akaguũranĩrio tũkahanana nake na tũgatũrania nake hamwe ithuĩ tondũ thamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ. Ndagĩthire rĩu kũu ndamwĩra Mũkũrũ-inĩ Tabaya Parish kũu nĩkuo ndungataga ta mũthuri wa kanitha. Ngai witũ agocwo. Ngai amwende, Ngai amũtũrĩrie kĩrĩgĩrĩro, tũtũrie wendo wa Ngai, wendo ũrĩa ũtangĩtigĩka, wendo ũcio wa mũtharaba Kristo Jesũ atigĩire arutwo ake. Bwana Yesu asifiwe. Mũngĩona ndacomoka mũtikathĩne tondũ nĩ ndĩrenda kũmona lunch time. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo Ngai amũtũrĩrie kĩrĩgĩrĩro na rĩrĩa rĩothe ndĩkoragwo njũkĩte gũkũ niĩ ndikaga gũka Ciro tondũ gũkũ nĩkuo hotani wakwa woimire na nĩkĩo ndĩna hinya wa kũrũgama haha ngiuga Yesu ni Bwana. Bwana Yesu awabariki. Bwana Yesu awatendee mema. Amen. Nĩ arogocwo nĩ ũguo Ngai ekaga.
na niĩ tondũ Ngai eka ũguo rĩ ndihũraga rũhĩ njugaga nĩ gũkũgoca Jesu Jesu gatũrũmekaga gaitũ thakame yaku ĩtheragia ndakũgoca Jesu mwatha tondũ ũgoci nĩ wa Mwathani tũkũria Elder Kabiru oke ahoere ciana. Watoto wakuje, tuharakishe. Harakisheni, we are waiting for you. Kuagere manage, namonage ne moando. Ariana Tora Magadera Tata Iriaya Kewarie Nagumaga Gedakara Manage Make Magadera Tata Dakara manage make. Amen. Bwana asifiwe. Muko fiti? Muko salama? Muko form? Good. Sasa kabla tuombe, kuna mipira imepeanwa hapa na coaches. MCA coaches. Si mnamjua? Mwenye alikuwa hapa wakati wa fundraising. Sasa wewe ndio umetumwa, nataka tukutume mwambie tumeipokelea na tumeshukuru, and may God bless him. Na tumeshukuru sana. Mwambie atakipata ingine atuletee. Si alikuwa hapa tukamwombea? Sawa sawa. Itakaa hapo, haitatumiwa saa hii mpaka mchungaji akuje aiombee, aidedicate. Ili kisha dedicatiwa hawezi peleka hiyo mpira home. Ni ya hapa mpaka wakati itakapoisha, iishe yote ikiwa hapa. Sawa sawa. Wanye tulikuwa pa Eagle Service, tulipeana homework. Si mko holiday, tukasema hii holiday usikae tu hivi bila form. Tukasema ukiamka asubuhi you make sure your room is neat. Alafu kitu ingine, boys, you make sure your fence iko sawa, na girls compound ifanywe nini? Ikuwe clean. Na tukasema kitu ingine, tukapeana homework. By coming Sunday, uende ushore mtu anaitwa Moses akiwa pale burning bush. Moto inaungua na hashomeki, amevaa sandals hapo kwa mlima. Mwenye atashora ile picha mzuri, tulikubaliana na watu wa First Service ati nitamununulia ile smart watch, na ikakuwa hiyo tukakuwa na MOU, memorandum of understanding, na iko hivyo. Sasa the whole of this week you have something to do. You have the homework with you, okay? You draw a portrait of Moses at the burning bush and you make it very clear mahali penye unataka kukala ukare. Alafu hapo chini uandike title ya hiyo picha. Ukikuja na picha yenye haina title, you'll be disqualified. Nataka hiyo picha ukiangalia hivi, hata kama haukwenda shule, just kuiangalia unaona huyu ni Moses, hii ni kishaka inaungua, vitu kama hizo. Na coming Sunday iletwe na mimi ndio nitaangalia. Na mwenye atakuwa wa kwanza tulikubaliana, I'll come with smartwatch coming Sunday. Si ndio? Na iko hivyo. Wazazi simameni tuombe. Na tunapoenda kuomba wazazi coming Sunday, tuko na brigade
This time it is coming from the book of Colossians 3:24, and it says, it is the Lord Christ we are serving. Wherever you are, whatever you are doing, just do as you are serving Christ. Wachani tuombe. Tufunge macho tuombe. Hĩndĩ ĩrĩa ngũhoya ndambũrũkagia moko makwa ngamakunja ngainamia ũthiũ ngahinga maitho ngathiĩ mbere-inĩ ya Ngai nĩ tondũ nĩ tũkwenda kũhoya. Tũkwenda gũcokeria ngatho Mwathani we mwene ithuĩ kuona Mwathani we nĩ ũtũĩ makĩria mũrĩa twĩyũĩ watũmenyire kuma rĩrĩa twarĩ nda cia maitũ Mwathani, ona ũkĩmenya mũigana wa matukũ maitũ ona mũigana wa njuĩrĩ citũ Mwathani nĩ ũtũĩ. Nĩ kũ tũngĩthiĩ Mwathani tũre kũrĩ we, gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ tiga no tũkire harĩ we nĩgetha tũgũcokeria ngatho na tũkwĩre nĩ wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũmenyerera hamwe na ciana ici Jehova Ngai, tũratwakũhoire mũthenya wa kiumia atĩ wakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ no tũhotithie gũgoka mũthenya wa kiumia no tũkaga gũcokeria ngatho. Twacoka haha gũka gũkwĩra nĩ wega Jehova Ngai tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ mwega, nĩ ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku mĩtũrĩre-inĩ itũ, tũkaga gũkwĩra nĩ thengio Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũmenyerera, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrĩithia ona gũtuĩka maũndũ mega maũtũgire ma magegania. Tumekuja Bwana kusema Bwana ni asanti kwa maana mkono wako umekuwa juu yetu. Twaka gũkwĩra mũthamaki mũtũra ũtiganiwe tũtingĩhana ũguo tũhana. Ciana ici twacikometi moko-inĩ maku Mwathani igĩthiĩ na mbere na gũkũra Jehova Ngai in all their developmental stages, King of glory, that God you are going to see them through. Mahe ihinda rĩrĩ rĩa holiday twakũhoya mũthamaki mũtũra muoyo tũrorere tondũ ithuĩ tũtingĩhota tũrĩ ithuĩka, no we twakũ involve nĩ twĩ nĩ gũtũrorera na nĩgakinyanĩra kũringana na wendi waku. Ciana ici Mwathani tũkwenda gũcihotha moko-inĩ maku ũcigitĩre makĩria mahinda maya tũrĩ holiday. Twakũhoya Jehova Ngai ũromarigicĩria thakame yaku ya mũrũguo Jesu, gũtikanagĩe kuona ũru tondũ aya mũthamaki mũtũra moni yaku aciari ao twamanena moko-inĩ maku makiumagara rũcinĩ ona kũrĩa gũthiĩ matindaga Jehova Ngai makĩhũranithia. Twakũhoya Jehova Ngai ũmahe indo no mahe indo nyingĩ cia kũrera ciana ici kũringana na njĩra ĩrĩa Jehova Ngai we ũngĩenda. Ona kanitha witũ twagũkomiti moko-inĩ maku thiĩ na mbere na kũũtongia nĩgetha ũhote kũrehe programs cia kũhota kũrera ciana ici nĩgetha cikinyanĩre kũringana na ũrĩa Jehova Ngai we ũngĩenda. Arutani arĩa mamathomithagia Jehova Ngai rĩ twenda kũmarĩria kĩrathimo tondũ wa wĩra ũyũ Jehova Ngai moire matakũringĩrĩrio ona matakũnegena na wĩra ũyũ mũthamaki mũtũra ndũrĩ mũcara, no we nĩwe ũrĩhanaga kĩrĩria kũmeka maũndũ mega hamwe na family ciao oroko makiumagara rũcinĩ ũgatwaranaga hamwe nao na ũkamekaga maũndũ ma ũtugire ma magegania. Rĩu magĩthiĩ kĩrathi Jehova Ngai rĩ twarana hamwe nao ũmarĩrie na mũgambo waku nĩgetha maũkũigue tondũ we Ngai waragĩria nginya twana tũkenge na tũgakũigua na tũgakũmenya. Twamahotha moko-inĩ maku twarana hamwe nao na ikanya hamwe nao. For this prayer of faith in the mighty name of Jesus we do pray and give thanks. Amen, amen, amen. You are blessed of the Lord. May God bless you. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ tũgwĩta registrar Eldatoro oke atwanĩrĩre maũndũ marĩa me mbere itũ. Kanitha wa Mwathani Ngai witũ ũrogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe na matũkũgoca Ngai ũcio mwega watũtigĩirie mahinda ta maya magũka nyũmba-inĩ yake tũmũgoce na tũmũkumie nĩ tondũ nĩ agĩrĩire. Nĩ ngwenda kuoya nafasi ĩno ndĩmũkaribishe thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, ndĩmwĩre atĩ gweterera Ngai nĩ kĩndũ kĩa goro na gweterera Ngai ti ta gweterera mũndũ, nĩ tondũ Ngai nĩ akinyanagĩria na akahingia maũndũ marĩa eranĩire. Karibuni sana, Bwana awabariki na watende mema. Njĩtagwo Richard, Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ ngwenda kũria kana nĩ tũrĩ na ageni mokĩte gũthoma hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmamũkĩre thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa Gĩkũyũ. Tũkũhoya ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũkuone na tũcoke tũbũkũka. Ngai nĩ mwega, nĩ na ageni kwaya mũtikĩrũgame tũine mũgeni ũyũ witũ tũmũkaribishe thĩinĩ wa gĩthomo. Karibuni.
Karibuni, karibuni, karibuni. Ndio maana tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni. Twawapenda, twawapenda, twawapenda. Maana tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni. Haleluya, amen. Inama otarwimbo riu tukuga ati ni twendete ageni, nitugukena muno ni tondu wa guthura PCA Memble Church ati ni kuo guthoma muthenya wa Sunday no ya muthenya wa umuthi. Ngake Ngai witu aromurathima na mwike wega. Ningĩ rĩrĩa mũgũkorwo gũkũ no mũke mũthomage hamwe na ithuĩ, na kũngĩkorwo hihi nĩ gũcera mũgĩcerete nĩ mũgũcoka mũcoke cikaro cianyu, no twende kũmũtũma na ngeithi mũthime atĩ andũ a PCA Memble Church nĩ mageithia andũ arĩa mũgũthiĩ gũkora. Na rĩngĩ twarĩkia gĩthomo no twende gũtũngana nĩgetha tũmenyane wega, ona tũgĩcĩe gĩkombe gĩa cai, na ndĩnjũĩ ndikoni aitũ nĩ mekũmuoneria harĩa tũgũtũngana nĩgetha tũkĩenda kahinda ka kũmenyana. Mũthenya wa ũmũthĩ gĩthomo tũgũtongoragio nĩ gĩkundi gĩa Church School, na nĩ nguona ta marutĩte wĩra mwega thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mbere na gĩa kerĩ. Nĩ tũmahũrĩre rũhĩ wega na kũmera pongezi. Na Church School, thank you so much nĩ tondũ nĩ mũrũgamĩte ithenya rĩu wega na mũkonania na mamwĩkuo nĩgetha tũtungatĩre Ngai witũ. Mũthenya wa Kiumia mweri 11 mweri wa kanana nĩguo tũgakorwo na climax ya mũthenya wa Brigade. Sunday ya mweri 11 nĩguo tũgakorwo na climax, na nĩ toguo patron wa gĩkundi kĩa Brigade agweta nĩ atĩ nĩ tũkũrũnjĩte kiumia kĩa Brigade na climax mũthenya wa Kiumia, na nĩ tũrenda kũhoya atĩ ithuothe tũke twĩharĩirie nĩgetha tũsupport gĩkundi kĩu kĩa Brigade nĩgetha kĩhote gũkũria ciana ici citũ irutĩkĩte wega ikĩmenyaga ũhoro wa Brigade, na matingĩhota gwĩka ũguo mũtangĩmatirĩra na ũteithio wa kĩmbeca, nĩ tondũ maũndũ marĩa megwĩka mangĩ nĩ mekũbatara mbeca. Nĩ tũkũmũthaitha atĩ mũgoka mwĩharĩirie nĩgetha tũmateithie na tũmatirĩrĩre mahote kũruta wĩra ũcio mahetwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ ihoya atĩ mũke tũrute wĩra ũcio. Family ya mũtungatĩri witũ nĩ matigĩtwo nĩ ithe wao, na ũyũ nĩ ithe wa Mama Grace, nĩ ahurũkĩte na mathiko nĩ mũthenya wa gatano, na twarĩkia gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ nĩ tũgũthiĩ kũu kwao kũrĩa gwĩtagwo Ting'ang'a, tũthiĩ kanitha-inĩ wa PCA Gĩtuamba nĩgetha tũthiĩ tũkanĩa na kahinda ka kũgĩa na fellowship kũu. Ningĩ tũhote kũhoya na bamĩrĩ ĩyo ona kũmahe ũteithio ũrĩa wothe tũngĩhota. Na nĩ nguoria atĩ angĩkorwo wĩ hau na wĩna kahinda na no wende gũtwara na ithuĩ kũndũ kũu, nĩ tũrĩ na spaces nini thĩinĩ wa ngari, nĩ tũgũthiĩ na mbathi, na angĩkorwo nĩ ũgũkĩhota gũtwarana hamwe na ithuĩ no twende tũtwarane hamwe, wĩtĩkĩre gũtithia nĩgetha tũtwarane kũu PCA Gĩtuamba tũthiĩ tũkahoya na bamĩrĩ ĩyo, na nĩ tũgũcokeria ngatho inyuothe. Ningĩ angĩkorwo ndũkũhota gũthiĩ na nĩ ũkwenda kũmũtũmĩra message ya kũmũmĩrĩria nĩmba yake, nĩ ngwĩhoka Bwana Maina nĩ ũkũmĩpost harĩa screen-inĩ nĩgetha andũ othe mamĩone, nĩgetha angĩkorwo wĩna message ya macakaya ona kũmũhe ũmĩrĩria no ũcihe nake message thĩinĩ wa namba yake. Mũthenya wa Kiumia kĩu kĩrathirire mweri 28 wa Julai nĩ mũkũririkana nĩguo twarĩ na igongona
ria kuritaya kwa Elder Samuel Waweru, na nĩ ahete ndũmĩrĩri ya kũmũcokeria ngatho na kũmwĩra nĩ akenete nĩ tondũ wa ũheani wanyu na kwĩrutĩra kũmũtũma igongona rĩake rĩagĩrĩre ũguo, ona gũkorwo ndakĩrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ anjĩrire ndĩmũcokerie ngatho yake ya mwanya kuma ngoro-inĩ yake thĩinĩ atĩ nĩ akenire mũno nĩ tondũ wa ũheani wanyu kuma elders, kuma ikundi ciothe, ona members othe nĩ mokire na njĩra nene mũno na magĩtũma igongona rĩake rĩgeme, na akĩagĩkena, ona ageni ake magĩkena, makiuga nama atĩ PCA membri nĩ mamũhe igongona rĩagĩrĩru. Koguo nĩ ngatho kuma kũrĩ Elder Samuel nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa mwamũtungatĩire mũthenya wa kiumia hĩndĩ ĩyo aritayaga. Kuma gĩkundi kĩa JPRC nĩ mekũmenyithĩtie members othe a gĩkundi kĩu atĩ nĩ megũtũnganaga thutha wa gĩthomo kĩa gĩthũngũ, na kũngĩkorwo kĩrĩ member wa gĩkundi kĩu nĩ wega ũkinyitanĩre na ofici nĩgetha ũkĩmenyithio maũndũ marĩa makĩbangĩte nĩgetha mũkĩhote gũtũrana hamwe wega. Kuma ofici ya mũhunjia kana evangelist witũ nĩ aratũmenyithia atĩ nĩ gũgũkorwo na crash program nĩ ũndũ wa ciana citũ iria cihingĩte thukuru. Nĩ makoragwo na irathi kana nĩ makoragwo na ihinda rĩa kũrutwo, na ũndũ ũcio nĩ gũgakorwo ũkĩhanĩka kuma mweri 12 kinya mweri 16, na nĩ wega mũkire ciana ciũke itũngane na mũhunjia witũ nĩgetha makĩrutwo. Angĩ marĩgĩrĩirie thĩinĩ wa holiday iria irathirĩte cia April, na mathiĩ na mbere na holiday cia August, na ningĩ nĩ magacoka marĩkĩrĩrie mahinga tamu ya gatatũ nĩgetha marutĩrwo wĩra. Na kũngĩkorwo kũrĩ na angĩ makwenda gũkĩjoin nĩ wega merwo moke macemanie na mũhunjia nĩgetha ũndũ ũcio ũgĩthiĩ na mbere. Koguo nĩ kuma mweri 12 kuma mweri 16 kuma thaa 8 cia mĩaraho. District Fellowship Kiamburu District megacemania kwa hana Njeri Mbogo mũthenya wa kerĩ kuma thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Nao Tumaini tũgũcemania ũmũthĩ kwa Mama Teresi thaa 10:30 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tuma na ndũmĩrĩri ya kuma kũrĩ kĩama kĩa development, na nĩ mekwendaga kũ present ũrĩa twaperformire hĩndĩ ya mũthenya twarĩ na development. Ndikũmenya kana Bwana Maina ũkĩrĩ hakuhĩ, ndarĩ hakuhĩ, na nĩ gũkĩmwĩra atĩ mũthenya ũrĩa ũkorwo na kahinda nĩ megũ present ũrĩa twaperformire hĩndĩ ya tũrarĩ na mũthenya wa development, nĩgetha andũ othe magĩkorwo na ndũmĩrĩri ĩyo yothe. Kahinda gaka ngwenda gwĩta Beatrice nĩgetha gwete maũndũ manini megiĩ our circle. 2 minutes please, tondũ mathaa nĩ mathiangu. Ũhĩkahĩke akwete maũndũ manini megiĩ PCA Committee Circle. Praise God. Tugoce Jesu. Marĩtwa njĩtagwo Beatrice Wanjirũ wa Mũrĩithi, na thank you mũno Registrar nĩ gũtũhe kanya ta PCA Committee Circle gũka kũmũmenyithia atĩ ĩno circle ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kuma 2019 nginya thaa ici, na nĩ kũririkania members arĩa marĩgĩstire mathiĩ na mbere na contribute na gũka kũgĩra maloni, tondũ nĩ tũkinyĩte kũheana maloni. Tũramũhoya mũke mũheane muoe maloni nĩgetha circle ĩthiĩ na mbere. Circle ĩno ĩkoragwo ĩrĩ composed na makanitha ma PCA ta PCA Membly Parish, PCA Committee Parish,
PCA Regis Parish, makanitha ta Victory Tatu na Mugumo, na orege ni draw membership kuma around the community. Ahoria biashara othe ni meritwo moke meandikithie matuike members na nigetha tuhote gukurania hamwe. Riu members aria ma register na Kenya Bejuge tutuika member urafatara gukorwo na your national ID, 2 passport size photographs, KRA pin, na toginyo korwo na KRA pin, I don't think so, na ucoke urute $600 utuike member, ucoke o build share capital ya shiringi 2,000 iria toginya urute o hau, no uthie na mbere kurutaga monthly contribution no ka build ya share capital iwe rihagwo o rita rimwe utuike member, na watuika member after 6 months wabererie ku enjoy the loan products iria twe nacio iria ire very competitive kuringana na uria maroni maraheanwo mabengine maitũ na interest cia igũrũ. Turaheana mbeca ici no citũ, koguo ni cia guteithia members, koguo iraheanwo na interest nini. Kukoragwo na normal loans iria we uheagwo maita 3 ma mbeca iria usavete. Kuri na Okoa loan ni undu wa maundu ma hinahi maya mokaga ukabatara tubeca handu ha gukomba mundu ri ukoya maguru maku gathio ku sako-ini yaku ukaheo mbeca ukahingia bata waku na ihenya ugacoka ukariha o kahora. Kuri na ingi emergency loans ta mundu madwari ugitwa court case kana college fee na ndurehariirie ugathie ukaheo mbeca ukahota gusoti maundu maku. Kuri elimu loan iria tuheaga aria maracokia ciana cukuru kana ona ayo cokete cukuru na ndwe na mbeca tha icio ukaheo ugoka na fee structure ukaheo mbeca ugathie ukariha cukuru ukarihago pole pole. Kuri mradi loan andu ni mari ciama kiama-ini kianyu no muthie mutuike members mwambie gu contribute ta kiama mucoke mukaugithanirio maita 3 mbeca cianyu na mukahingia your development goals. Koguo ni sako njega, ni sako irakura na ihenya, na nikio ndauga reke tumuririkanie nigetha ndukanoragia atiriri ino nayo yambiriirio ri yakurire ri members ni ithue, members niwe uingire na ciana ciaku ucionie gu save brothers, sisters, your friends, acio murutaga biashara nao, acio muriganitie umere haria committee sako turi sako njega ya andu othe. Koguo na hari makanitha macio in the board aria meho akanitha-ini uyu witu ni turi na members aria mari board-ini ndio kana mari kuo tha ici no mauma kuo first service ta vice chair akoragwo ari Elder Clement ndirona tari kuo no niwe ni mumuwe. Kalani treasurer wa akoragwo ari Mr. Kalani ni wa guku ni mumuwe. Mr. Geoffrey Macharia ari in the board ya credit, na kuri na a youth etagwo Lois egoko ari youthi mo youthi ona kiari hau ha credit board, na ni ngoragwo ndi education in the education board hau ni ndira market na ku advertise our sacco nigetha ihote gukura. Koguo ndiramuria kindly muke mwiyandikithie na aria me members tuthie na mbere na kuruta mbia ku save na mugire maloni mugire mbeca tha ici uretirwo mbeca ukirwo ugire mbeca urihe na rates njega. Ngai amurathime. Thank you, Beatrice. Dina kaundu kamwe tu ngwenda kugweta na ni uhoro wa gucokia ngatho kuri kanitha na yothe, na ni kuma kuri family ya Mr. and Mrs. Gisharu. Mekwenda gucokeria kanitha wathe ngatho hamwe na mutungatiri na elders na andu a district ya Kiambu Road ni undu wa kumanyitirira riria marari na uhoro wa ndwari.
na kuhuruka gwa cucu gwa gacucu gaitu kao getagwo Scott Giceru. Koguo mwamukire ngatho icio ni tondu family ni kenete ni uria mwamanyitiriire ihinda riria marari naryo iritu ria gutigwo ni gacucu kao. Mwathani aromurathima onake Ngai arohe family cianyu thayo ona guhoro ucio urogutwika wa kugocithia Ngai. Aya murathime na mwike wega. Amen. Mwathani arogocwo. Ihinda riri naryo ni tukwihariria ni undu wa muhothi. Tukuria Elder Jane ke atutongorie kuoya muhothi. Bwana asifiwe. Ni ihinda ria kuheana iheo iria tureheire Mwathani, na aria mari na gicunji gia 10 no moke ha mbere nigetha tugithie na mbere na ciangi tuhariririe iheo citu kuri Mwathani. Amen. Na gicunji gia 10 rekei turugame, rekei tuhoe. Nitukwenda Mwathani gukwambararia Mwathani miraho ya umuthi tugiucokeria ngatho ni tondu uria ukoretwo wi hamwe na ithui, ureithitie ngoro citu ona ugaturiithia Jehova Ngai na ugatwarana hamwe na ithui. Tugakena ni tondu ni uturathimite na njira nyingi. Mbere ugatuhe murugu Yesu Kristo aku iguru ria mehia maitu, ugatuhe muoyo na ugatwika wa gutuhonokia, ugacoka ugatuhe mawira ma kuruta, na thiini wa mawira macio indo iria tuonaga muthenya wa umuthi ni tukureheire imwe ciacio, imwe ire gicunji gia 10, iria ingi ire offering, iria ingi Jehova ire maciaro maitu ma mbere, iria ingi ire cia gucokia ngatho. Ni tukureheire mbere yaku Mwathani, turakuhoya uciamukire na ngatho na igithie kuruta wira waku Jehova wira ucio twike wa kirathimo kuri thiini wa kanitha uyu, na tugagikuhoya Jehova ingi ciatigara thiini wa mihuko-ini itu utugitire. Ni ihoya ria witikio na ni thiini-ini waku na murugo Jesu Kristo twahoya ona twetikia. Amen. Macedonia, Macedonia. Macedonia. Gariri. Gariri, Tumaini. Tumaini. Canaan. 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 Githogori East. Canaan. Canaan. Githogori East. Githogori East. Githogori West. Githogori East. Githogori West. Kiambu Road. Kiambu Road. Bethlehem. Kiambu Road. Spring Valley, Jerusalem. Kiambu Road. Spring Valley, Jerusalem. Gitodhua South. Flyover. Gitodhua South, Flyover. Gitodhua North. Judah. Judah. Judah.
thengio nĩ tondũ wa kũheana kwanyu. Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ tũkwĩharĩria nĩgetha tũigue tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Ithoma rĩa mbere rĩkuoneka thĩinĩ wa Joshua 24, twambie kamũhari ga 14 kinya ga 15, na tũgũthomerwo nĩ Charles Ndung'u. Kanitha Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ngũmũthomera ithomo rĩa mbere. Marĩtwa nĩ Ndung'u Charles. Nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ithomo rĩa mbere nĩ kuma Joshua 24 kamũhari ga 14 na ga 15. Joshua 24 kamũhari ga 14 na ga 15. Tondũ ũcio rĩu wĩtigĩrei Jehova, mũmũtungatagĩre mũtarĩ na ũhinga, mũmũiguĩte na maoma, na mweherie ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũĩ rwa Farati, ona Misiri, mũtigane nacio, mũtungatĩre o Jehova. Na rĩu mũngĩkorwo nĩ mũkuona arĩ ũũru gũtungatĩra Jehova, thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra, mũmenye kana nĩ ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũĩ rwa Farati, kana nĩ ngai cia Amori arĩa matũranĩtie nao bũrũri wao. No ha ũhoro wakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa-rĩ, tũrĩtungatagĩra Jehova. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Soguo twerwo Nehemia 2:1 nginya 5. Nĩ ngũthoma na gwĩkinya atĩrĩ, te mweri wa Nisani mwaka wa 20 ĩrĩa Artasasita akorirwo athamakĩte, o hĩndĩ ĩrĩa ndibei yarĩ harĩ we-rĩ, ngĩkĩoya ndibei ĩyo ngĩnengera mũthamaki. Na rĩrĩ, mbere ya hĩndĩ ĩyo hatiarĩ hĩndĩ ndanatuĩka ngĩthiĩ ndĩ harĩ we. Nake mũthamaki agĩkĩnjũria atĩrĩ, ũtukĩte gĩthithi nĩkĩ na ndũkĩrĩ mũrwaru? Nĩngũmenya atĩ nĩ ũndũ ũcio, nĩngũmenya atĩ ũndũ ũcio ndũngĩoneka tiga o mũndũ akorirwo ena kĩeha ngoro. Hĩndĩ ĩyo ngĩgĩtigĩra mũno mũno, ngĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, mũthamaki wakwa ũrotũũra tene na tene, kaĩ gĩthithi gĩakwa kĩngĩ kĩaga gũtuka nĩ ũndũ kĩ? Kuona atĩ itũũra ritũ o kũndũ kũrĩa mbĩrĩra cia ababa irĩ na nĩ ikiru ihoru, ona ihingo ciarĩo igacinwo na mwaki ikaninwo biũ. Nake mũthamaki agĩkĩnjũria atĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩkĩenda kũhoya nĩ ũrĩkũ? Tondũ ũcio ngĩhoya Ngai wa igũrũ, ngĩcoka ngĩra mũthamaki atĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũkuona arĩ wega mũthamaki ũyũ, na niĩ ndungata yaku njĩtĩkĩrĩtie nĩwe-rĩ, ndekia thiĩ Juda nginya itũũra rĩrĩa rĩrĩ mbĩrĩra cia ababa, nĩguo ngarĩake. Mwathani athime ciugo ciake. Nĩtũgũkĩra nĩgetha twĩthagathage nĩ ũndũ wa gwĩta mũhunjia, na tondũ wa ũrĩa mahinda mathiĩte, tũkũina kĩbungo kĩa mbere na chorus nĩgetha tũigue ciugo cia Mwathani ta ũrĩa Mwathani atwĩrĩte egũtwĩra ihinda rĩrĩ. Mwega atĩa na gĩkeno, nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ. Nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ
Utwarĩrie Mwathani na utwarĩrie na mũgambo ũrĩa tũngĩigua, mũgambo ũrĩa tũngĩnyita, ũrĩa tũngĩhota kũũgwatĩria. Twarĩrie na kiugo gĩaku tondũ we ũigana kiugo gĩaku, nakĩo kiugo gĩaku nĩwe. Nakĩo kiugo gĩkĩ ũkiume thutha ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ nĩ umaga kiugo gĩaku thutha nĩgetha wone nĩ kĩahingia maũndũ marĩa gĩathĩrĩirwo kĩhingie thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aku. Ndahoya atĩ kiugo gĩkĩ nĩ ũgũkiuma thutha Mwathani nĩgetha kũrĩa kĩbatiĩ nĩ kũruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aku gĩthiĩ gĩkĩrutaga. Twarĩrie nĩ twagũthaitha mũno nĩ ũndũ wa Jesu Kristo na mũhonokia wa ngoro. Ikarai thĩ. Nĩ ngwenda njoe mweke ũyũ ndĩmũgeithie mũno na ngeithi nyingĩ cia wendo wa Mwathani. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa gũka through the courtesy ya Bwana Gĩciri, mũhunjia wa parish ĩno. Nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ. Mũtumia wake tumĩte kũmwe na Gĩciri okire akĩhikia mũtumia ũyũ, na Gĩciri ndarĩ wa ngwatanĩro yariũ na arĩ ithe witũ, agĩũka akĩiya mũtumia ũyũ akĩmũhikia, akĩmũruta ngwatanĩro-inĩ yariũ na arĩ ithe witũ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo no tũgĩtũrĩtie ũrata, no hunjia twathomaga nake, koguo nĩ ngũkena mũno. Thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka 10, koguo gĩthomo gĩkĩ nĩ ta ndagĩka 10 gĩtigĩtie nĩgetha gĩthire. Na he handũ ndĩrarĩ na gũkũ mwena wa Komothai, na he retired elder tũraikaranĩtie nake harĩa. Retired elder ũcio nĩ arathekagia mũno tondũ nĩ aranegenagia mũno, na ona mũtungatĩri ehũgũraga kira. Rĩu aranjĩraga atĩrĩrĩ, wona wathi kũhunjia-rĩ, ũhande ndaganu no cikũme. Tũikarĩte nake harĩa atĩ hande ndaganu no cikũmera. Acoka akanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũrogi-rĩ ndũrogaga nĩ kũingĩha, ũrogaga nĩ kũrũra. Koguo-rĩ ndũkaingĩhie ũrogi-ĩ, we ũrũrie. Rĩu-rĩ tũikarĩte ũguo, mũtungatĩri akehũgũra tondũ marĩ na convention. Rĩu mũtungatĩri ehũgũraga kira. Reke ndigane na ndeto icio ingĩ aheaga, no nĩ aheaga ndeto cia goro mũno. Na akanjĩra atĩ ngũre kanyamũ getagwo gatablet karĩa kaigagĩrwo metha-inĩ. Akanjĩra maratathi maya maku nĩ maingĩ mũno, ko ũtangĩgũra kanyamũ kau. Ngamwĩra ndũkĩngũrĩre. Akanjĩra niĩ mbeca ciakwa iria ndĩ nacio gũtirĩ ũndũ ũngĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũruta, nĩ ciakwa na mũtumia wakwa, kũgũra ngathĩti na kũnyua karia na kũrĩa nyama na kwĩhumba wega na gũkoma wega. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mbeca ciakwa itigĩtie. Rĩu icio reke ndigane nacio. No theme yanyu nĩ ĩrĩa, as for us, we will serve the Lord. Na Joshua aroiga atĩ ha ũhoro wakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Jehova. Na hĩndĩ ĩno Joshua acokanĩrĩirie mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli handũ hetagwo Shekemu. Na hĩndĩ ĩrĩa mathire makĩrũgama mbere ya Ngai, nĩguo aramahe maũndũ, aramaririkania. Ta ũrĩa tũinaga rwĩmbo atĩ ndarũgama mbere ya Ngai, ndarũgama na arĩa angĩ mbere ya Ngai, hĩndĩ ĩyo akoiga atĩa. Koguo nĩ wega gũkĩririkana atĩ nĩ tũkarũgama mbere ya Ngai mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Nĩ wega kwĩyũria hĩndĩ ĩyo tũkarũgama mbere ya Ngai, Ngai akoiga atĩa twarũgama mbere yake. Agĩkĩmaririkania ũrĩa maithe mao kuma Tera, ithe wa Ibrahimu, na Ibrahimu marĩ a nyina ũmwe na mũthuri ũngĩ wetagwo Nahoru, atĩ ũrĩa matũrĩte mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na ũrĩa matungatagĩra ngai ingĩ cia mĩhianano. Na rĩu akĩmakania maũndũ macio, akĩmera metigĩre Ngai na matigane na njĩra ya kũhoya mĩhianano, na akĩmatarĩria maũndũ macio mũno, tondũ tũratũra mahinda maritũ marĩa andũ mataretigĩra Ngai. Kũrĩa kwĩna mathako ma Olympic,
Aria meroreire mathako macio makiambĩrĩria nĩ mekuona ũrĩa andũ acio mekwenda kũnyũrũria Ngai na kũnyũrũria gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani kĩa mũthia. Ũguo kĩnyũrũri kĩu nake Ngai akĩhoria thitima bũrũri ũcio wothe. Ngwĩciria nĩ muonire Ngai akĩhoria thitima bũrũri advanced thĩ yothe meroreire. Ngai agĩũka akĩhoria thitima tondũ Ngai ndanyũrũragio. He kamwana karetagwo Kĩoi Junior, nĩ mwakaiguire, gatũrĩte koigĩte gũtirĩ Ngai, na hĩndĩ ĩmwe gakĩhonjio nĩ Njoki wa Mbũrũ thĩinĩ wa Gũkena FM gakiuga gũtirĩ Ngai, na akorwo Ngai arĩ kuo nĩo kĩanjũrage. Nĩguo koigire kamwana kau gegwĩtwo Kĩoi Junior, nake Ngai arĩ matu-inĩ agĩũkĩrĩria gĩtĩ agĩikũrũka, magĩcemania na Kĩoi Junior, akĩmũraga na agĩthikwo. Ngai ndanyũrũragio. Koguo akĩmaririkania maũndũ macio macoke matigane namo, na agĩcoka akĩmera ũrĩa Jehova amarũĩrĩire mbara kuma hĩndĩ ĩrĩa moimĩte Misiri. Ngai agĩũka akĩmahotanagĩra na magĩtũũra werũ-inĩ. Barak mũthamaki wa Moabi amareheire mũndũ wetagwo Balamu nĩgetha marume, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Balamu okaga kũmaruma, ũrĩa ekaga handũ ha kũmaruma nĩ kũmarathima marathimaga, tondũ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, mũndũ mũrathime ndangĩrumĩka. Koguo oka kũmaruma, rĩu agacoka handũ ha kũmaruma akamarathima, na ũhoro ũcio ũkarakaria Baraki mũno, akamũragia kaĩ tũkũrĩkanĩrĩte atĩa, atekũririkana atĩ mũndũ ũrĩa Ngai arathimĩte, mũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũmũruma. Maringa Jorodani bara ndĩathirire, gũtiarĩ na kĩhurũko, na rĩmwe bara ndĩthiraga thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ ta Kristiano. Umaga bara-inĩ ĩno ũgathiĩ bara-inĩ wengĩ, ũkoima bara ya mũthuri, ũgathiĩ bara ya ciana, ũgathiĩ ningĩ bara ya neighbor, ũguo bara ĩkaga gũthira. Na noguo twekire tũgĩthurana, rĩu tweciragia maũndũ nĩ kwagĩra mekwagĩra, then they went from bad to worse. Tondũ Ngai agĩtũhe mweke ũcio nĩgetha twĩke ũrĩa tũkwenda, tũgĩthurana tũrĩa rĩu with emotions, tũgĩthura ateti aici na mĩkora, wĩra wao nĩ ndiru na tender. Na in Kenya the way things change, the way things remain the same. Na mwĩtĩo ũrĩa tũkoretwo tũkĩmona marĩ naguo kuga ndĩna thaa ya 900 last week ndĩreroragĩra Sudi nĩwe ũrarehetwo, nake aroigaga na thaa ya milioni 17, na mwĩtĩo ũcio marĩ naguo. MP wakwa gwĩtagwo Gĩkũyũ, wetagwo Kĩmani wa Icũng'wa, ndĩramuonire rĩu nginya nĩ aragũrire helicopter. Rĩu ndirarigwo atĩrĩ kuma Gĩkũyũ gũthiĩ Nacũrĩ kũrabatara helicopter nĩgetha ĩke atĩa. Maũndũ maya makaritũha mũno, na ngĩũka rũcinĩ, rĩrĩa nyumire rũcinĩ ngumĩte ũguo tũmathaa twa thinacara, ndoka ngĩũragia, twatũranirie na andũ ta Njenga wa Karũme, ndiũĩ nũ wa billionaire na Kĩrũbĩ, ndiũĩ nũ wao muonire akĩgũra helicopter athiage nayo gũkũ, matuĩkire helicopter atĩ nĩ ta ciĩhuruta. Ndiũĩ nũ wao muonire agĩthiĩ na helicopter, ona mena mbeca icio cia gũthũkũma tiga ciao cia kũiya. Mbara ĩkĩrora mũno na ĩgĩthiĩ na mbere, no Ngai akĩmahotanĩra. Ũndũ ũrĩa ũrangenagia hwaĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mbara yarũrire mũno, Ngai agĩtũma magi marĩ na mbora, Ngai agĩtũma magi marĩ na mbora nĩgetha Ngai ateithĩrĩrie ita rĩa Isiraeli kũhũrana na thũ ciao, tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka akĩenda gũkũhotanĩra mbara. No eke ũndũ wothe na no eka kĩũndũ o gĩothe. Ngai no arehe mbũtũ yake ya matu-inĩ na kwarema, arehe magi kana arehe igunyũ kana arehe itono, gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka nĩgetha akũrũĩrĩre mbara kũhotanĩre. Akĩmarehera magi, makĩmateithĩrĩria rĩrĩa Ngai ona nĩ mekũhotwo mũno rĩ, akĩrehe ũteithio umĩte. We will overcome. Na rĩu Ngai akĩmahe bũrũri matanogeire, marĩaga irio matahandĩte na makagetha maciaro matahandĩte na magaikaraga nyũmba matakĩte, tondũ Ngai nĩ arĩ hamwe nao. Rĩu Joshua akĩrĩkia na kũmera, rĩu gĩthuriai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra,
na horo ngugaga rucinĩ, it is individual, it is personal own decision, it is me, I and myself. Rĩu haha ti ũhoro wa ithuĩ, nĩ ũhoro waku we mwene gũtua itua kana nĩ ũgũtungata Ngai kana ndũkwenda kũmũtungata. Na ũngĩrora ũhoro wa Thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra ũgwetetwo maita ta 5 kana maita 7. Number 2, tondũ ndĩna maũndũ matatũ. Ũndũ ũrĩa ndĩraroraga ngona thĩinĩ wa chapter ĩno, tondũ kũkĩrĩa ngĩmekũmĩtaragĩria mũno hihi, nĩ atĩ ũndũ ũrĩa mũnene wĩ haha nĩ ũrĩa amaragĩria nĩ ũhoro wa ũhotani wa Ngai, ũrĩa Ngai amahotanĩire mbara. Na Ngai nĩ atũhete ũhotani mũiganu, na Ngai agatũrũĩrĩra mbara nyingĩ mũno, toguo aheire Isiraeli ũhotani. Na maneana moko-inĩ manyu mũkĩgwatĩra ithaka na mĩgũnda ĩtarĩ yanyu. Mathiĩ irathĩro kana Eastern Jordan, ndũrĩrĩ 8 ikĩũngana hamwe nĩgetha ihũrane na Isiraeli. Joshua akamera atĩ nake Jehova akĩmaneana moko-inĩ manyu Isiraeli, na mũkĩgwatĩra mĩgũnda ĩtarĩ yanyu. Rĩu rĩ, Ngai aramera atĩrĩrĩ, mwaikaraga nyũmba mũtakĩte na mũgatũũra matũũra mũtakĩte, mũkagethaga irio mũtahandĩte ona kana mũkarĩmĩra. Rĩu ndĩrenda kũrĩkia na njĩra hakuhĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ariũ na arĩithi witũ, atĩ ririkanai ũrĩa Ngai anatũhotanĩra hĩndĩ ĩrĩa twanakorwo kana hĩndĩ wa thibitarĩ iria ciĩna mathĩna maingĩ, Ngai agakũhotanĩra. Ririkana hĩndĩ ĩrĩa ciana ciaku ciekaga kĩgerio, amwe magĩthiĩ university, magĩthiĩ thukuru njega. Ũyũ nĩ ũhotani kuma kũrĩ Ngai, tondũ nĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra mbara na agatũhotanĩra. Ririkana ũmũthĩ ariũ na arĩa ithe witũ atĩ harĩa mwambĩrĩirie tiho mũrĩ, na harĩa mũrĩ rĩu tiho mwarĩ mahinda mangĩ. Kĩu wĩnakĩo ũmũthĩ na hau ũrĩ ũmũthĩ nĩ ũhotani kuma kũrĩ Ngai. Na nĩ ũndũ ũcio Jehova nĩ akwaramĩirie mĩhaka, akaramia hema ciaku, wĩna kĩhoto gĩothe gĩa kuga atĩ niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Jehova. Ũhotani ũrĩa wĩnayo ti ũhoro wa kĩo kana kwĩrutanĩria. It is God who has been so much involved working behind the scene. Onokorwo physically Ngai ndonekete agĩũka, Ngai nĩ akoretwo akĩrũa mbara yaku o thutha waku ũtekũmenya nĩ Ngai ũrakũrũĩrĩra. Tondũ tugaga atĩ nĩ maũndũ matarĩ monwo na matarĩ maiguo kana magecirio kana magekĩrwo ngoro-inĩ cia andũ, maũndũ macio nĩmo Ngai aigĩire andũ arĩa mamwendete. Rĩu rĩ, ũndũ ũngĩ haha ndĩrarorire hwaĩ ndĩrona nĩ atĩ akĩmera inyuĩ you are a witness, mũrĩ aira nĩ mwĩoneire na maitho ũrĩa Ngai amwĩkĩire, maũndũ mangĩhutĩka na maũndũ mangĩoneka. Na ũmũthĩ ariũ na arĩa ithe witũ amembũrĩ, rekei ndĩmwĩre, he mahoya Ngai acoketie thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Ũmũthĩ no uge kaploti gaka nĩ Mwathani, mũgũnda ũyũ ndĩ naguo nĩ Mwathani, no uge gakari gaka ndĩ nako nĩ Mwathani. Na nĩ tũgũcokeria Gen Z ngatho mũno nĩ ũndũ
tene tũrĩ anini heka rwĩmbo twainaga tũkoiga atĩrĩrĩ, ona marega niĩ no ngũthiĩ, ona marega niĩ no ngũthiĩ, tondũ njĩtĩirwo muoyo atĩ ona marega nĩ ngwĩka atĩa. Ũyũ nĩguo harĩ ũhoro wa matukũ macio. Koguo rĩ, as for me, koguo thĩ ĩmwe ĩno mũkĩmĩrora wega mũno, ũmĩambĩrĩrie na we mwene. It is you, it is me, it is myself, it is personal, very individual. Nĩ itua rĩaku, ona acio angĩ marega gũtungatĩra Ngai. Aroma 12:7 akoiga ningĩ, akorwo nĩ ũhoro wa gũtungatanagĩra rĩ, ũrĩa ũkũigua ena mwĩto wa gũtungatanagĩra nĩ atungatanagĩre na ekage ũguo arĩ na wendo. Aefeso 4:12 gĩkoiga atĩrĩ, Ngai akĩheana amwe matuĩke atũmwo, arĩa angĩ matuĩke anabii, na arĩa angĩ matuĩke ahunjia ta gĩciri, na arĩa angĩ matuĩke arĩithi nĩo pastors, na arĩa angĩ magĩtuĩka anabii. No Ngai arogocwo tondũ nĩ atuongereirio na gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ tũrĩ na andũ architect mangĩtũrutĩra wĩra, ta rĩu mũraka kanitha, engineers mangĩtũteithia kanitha ũgĩakwo, kwĩna mandagĩtarĩ mangĩtũteithia tondũ mĩrimũ nĩ ingĩhĩte, ona stress na depression. Kwanja thirikari ĩno no ĩrwarie andũ mũkĩonaga tarĩ itherũ, no ĩtũme andũ magũrũke. Koguo rĩu nĩ tũrabatara mandagĩtarĩ magatũheaga counseling, magatũmenyagĩrĩra. Maũndũ macio nĩ marabatarwo. Ekire ũguo nĩgetha wĩra wa gũtungatanagĩra ũrutagwo, naguo mwĩrĩ wa Kristo wongagĩrĩrwo hinya. Nĩguo Paulo aroiga. Wa kerĩ nĩ atĩ mũndũ gwĩtwo Joshua akoiga atĩrĩrĩ, niĩ na nyũmba yakwa. Koguo ũgĩtungata Ngai nĩ ũrabatara nyũmba yaku ĩkorwo ĩ hakuhĩ nawe. Mũngĩrora mĩtandao-inĩ rĩ, kaũndũ kamwe karekĩrĩrwo nĩ ũhoro wa divorce ĩrĩa ĩkuo gatagatĩ ka Ben-Hinn, mũhunjia ũrĩa mũnene ũrokĩte gũtũhoera. Nĩ maratigana na mũtumia wake. Mũhunjia mũnene mũno, mũhunjia mũnene mũno international. Tondũ family nĩ very very important. Nĩkĩo aroiga niĩ hamwe na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra ũ. Tondũ harĩ gũtungata Ngai, family yaku nĩyo gĩtugĩ kĩa bata mũno. It is the biggest pillar. Family is very vital, it is important. They are there to support you, they are there to pray for you. Family need to be behind you to succeed in serving the Lord. Arĩa manakorwo kwa Jesse nĩ moĩ Jesse nĩ ĩrĩ baraki na nĩ ĩrĩ base. Mathiĩ kũrũa bara nĩ harĩa moimaga magathiĩ bara-inĩ, na thĩinĩ wa base ĩyo nĩho mathiĩ marũa mahotana kana magurario macokaga thĩinĩ wa base. Koguo akorwo nĩ tũgũtungata Ngai tũririkanaga twaima gũtungata Ngai, kũrĩa tũrĩcokaga nĩ kũrĩ family citũ, they either celebrate, kũrĩa tũgurarĩtio magatuoha ironda, tondũ family nĩyo kĩndũ kĩa bata mũno. Na mũgĩtungata Ngai andũ a Membre, mũtikariganĩrwo nĩ kũririkana atĩ family yaku nĩyo ya bata mũno. He mũtumia ndĩraruta kĩrathi na nĩ kũrorĩte PCA na nĩ aracokire, na ndamwĩrĩte wethiĩ twara mũhahĩ kwene nĩ ũgacoka ũcokie. No rĩu thĩna ũrĩa arĩ naguo nĩ rĩrĩ, oimire kanitha wa PCA agĩthiĩ handũ hetagwo Sabesi, kanitha wa kĩroho, ndikũgweta mũtikamenye ũrĩa wĩtagwo, agĩthiĩ kanitha ũcio wa kĩroho. No rĩu thĩna ũrĩa wa mwarĩ wa nĩ atĩrĩrĩ, mahinda mothe atũraga kanitha-inĩ. Monday akoragwo me kanitha-inĩ magĩcokia ngatho nĩ ũrĩa gĩthomo kĩa ira kĩrarĩ kĩega. Tuesday magathiĩ fellowship, Wednesday magoka mahoya, Thursday anga magathiĩ kũ, Friday mekesa. Oima kesa rĩ, agoka agakoma nginya thaa 8. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũreciria tararugĩra mũthuri. Ndararugĩra mũthuri. Acoka thaa 8 cia Saturday rĩ, agacoka kanitha-inĩ kũhoera, kĩgongona gĩkagĩra rũciũ. Na rũcinĩ tene akaroka kũrora kĩgongona kana nĩ kĩega, na Monday gũcokia ngatho. Mũthuri okĩrire mũthenya ũmwe akĩbanga nguo, akĩũra. Na ngĩkena mũno nĩ mũthuri ũcio kũũra. Akĩũra tondũ rĩu ndũngĩgĩtungata hĩndĩ ciothe ũkũrekereria mũciĩ ũtũrage thĩ. Ndiroiga mũtigatungate, but you have to balance.
tondu kuri andu amwe maturaga amwe magituraga kanitha-ini angi maturaga ngumbato-ini angi mundu ndari kundu aturaga ona ni kuri ithe witu marathimirwo oima kwi mwana wake kurora kana atuitwo acoka agathie kwi muriu kurora kahi muthuri ni araciarirwo agatiga muthuri ucio agithinika mucii athiete kurora kahi katuitwo muthuri ucio karaciarirwo uguo. So remember, ariyo na aria ithe witu, that the service, after the service, you will go back to the family. After the work, you go back to the family. After you retire, you go back to the family. Na hindi yo gakorwo wi murwaru gutare mundu ungi ungikunyitirira muthuri waku kana mutumia waku niwe ugakunyitirira niwe ukarugama nawe. He muthuri urakwire kuria gwitu na araikarire thibitari mieri 6 thibitari 6 months. Undu uria urangagirie muno ni ati mutumia wake ndari atira muthenya ona umwe kuma hindi muthuri ucio akomire nginya muthenya uria ahurukire. Mutumia ucio ndari atira muthenya ona umwe, ni anga ndathire thiku 4 tondu riu ndakimakaga riu agikomana ni arakirutaga taithire na ithuĩ na gĩciri tũrĩhagwo na taithire. Riu ndigũgũikara atia, no mutumia wake ndari atira muthenya ona umwe. Don't neglect your family because of your calling. Akarĩkĩrĩria na kuga atĩrĩ Isaya 6 kamuharika 8 gakoiga ngĩigua mũgambo wa Jehova ũkĩũria atĩrĩ no ngũrekia na no ũgũtũthiĩra. Isaya akiuga niĩ ũyũ haha tandekia nĩngũ, it is you. Nehemia 2:5 akoiga atĩrĩ angĩkorwo nĩ ngwĩtĩkĩrĩka nĩwe mũthamaki ndekia thiĩ Juda nigetha ngake itũra ria Juda. This is not a plural, it is very personal. Araria ũhoro wake na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo aroigire atĩrĩrĩ ngũthiĩra mwathani rĩu ngũhota nyinĩre mwathani mũgambo ũtanathira ndĩmũhe mwathani rĩu ndĩ nacio tondũ ndakũra ndikahota gũtungata rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩega rĩa gũtungata mwathani wa muoyo tondũ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩega tondu ndakũra ndikahota gũtungata. Nehemia 2 na nĩko kamuthia ndigũthoma kangĩ maya Ngai kamuhari ga 20 karoiga Nehemia akĩmera atĩrĩrĩ Ngai wa igũrũ niwe ũgatũma mũgacĩre mwamũrutĩra wĩra. Ariũ na arĩa ithe witũ amembũrĩ tungatai Ngai, Ngai nĩ agatũma mũgacĩre, nĩ agatũma ciana cianyu igacĩre, nĩ ekũgacĩrithia mawĩra manyu na biacara cianyu acigacĩrithie, nĩ arĩmũgitagĩra kuma kũrĩ mĩrimũ na maũndũ marĩa makoraga andũ ake nĩ ũndũ wa kũmũtungata. Tungatai Ngai mwena wendo, muongerere gĩkeno ũhoro-inĩ ũcio, nake Ngai mwene hinya wothe ũrĩa wacokirie mũrĩithi ũrĩa mũnene wa mbũri akĩmũruta kũrĩa kuo nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro gĩa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ ĩtagathira, arotũma inyuothe andũ a membũrĩ mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna maũndũ-inĩ mothe mega. Ngai ũcio arekaga thĩinĩ wanyu na ũndũ wa Jesũ Kristo maũndũ marĩa onaga marĩ ma kũmũkenia. Ngai aromwĩkĩra guo, ũcio mwĩtĩte nĩ wa kwĩhokeka mwamũtungata. Kĩgongona kĩu mũratungata nĩ gĩkamũrũĩrĩra mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Kwĩ rĩmwe kĩhunjio kĩhunjagio andũ makagĩa na ihoru, na ihoru rĩu nĩrĩkagĩra mũndũ kĩeha gĩa kũhonokio nĩ Jesũ, tondũ Jesũ okire nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo mũno. Nĩ tũkũgoca Mwathani mũraithe witũ nĩ ũndũ wa Mwathani gũgũtũma na ciugo nene ũguo atĩ niĩ, na rĩrĩa hakinya niĩ nĩ mũndũ kũruta muoyo wake biũ buru atungatĩre Mwathani, na Mwathani atũteithie a Kristiano a membri. Mwathani atũteithie ngoro-inĩ citũ, tondũ ngoro nĩyo ĩtĩkagio nako gakanua gageka atĩa, akoimbũra Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ũndũ ũcio rĩu
hatire mundu ungiringiriria undu ungi na tondu mwathani ni aria na ngoro citu tuikare tukiraga mwathani ona riu mwathani ni ngwenda gugutungata na njoke ndungate andu akwa nigetha muthia-ini ri ukahe muoyo uria utagathira tondu thutha wa gwika maundu macio mothe kiheo ni muoyo no ni ngwenda kumuririkania atiriri a Kristiano undu ucio ngiagirira muno riria wiriri waiyura ngoro-ini yaku koiga ati nie ni ndirakuhingira chairman ndekera tondu ti kwenda gwakwa ni saitani kiu waiga saitani ndari gukuhagiriria na ni uri hota gutungata wega utare no horo wa kunuguna utare no horo wa kuigagirira aria angi ukaigua wiriri niguo gutwara mbere nigetha uhote gutungata wega ni ngutongoragia njitagwo Ruth Wangari wa Mbatia na ndi muire wa Jesu ni ahonokanagia ni ahonokirie 76 riria ndoreire nduma-ini ya wihia akinjira ati ndaga kwirira no ngahia na kiria kingindeithia muno ni thakame ya Jesu guthambia ngoro yakwa enine wihia wa mithemba yothe ngoro-ini yakwa nigetha hote gutungata mwathani itari na kiiria kia ngoro na nigetha hote gutungata mwathani na muthia-ini ngagia na muoyo wa tene na tene nie kiria kingenagia ati thire wakwa wa mehia ni murihe ni Jesu mutharaba-ini na gwakinya hau ngaigua ngwitigira ati ona mathina mangi ngora kana bara inenehe rugendo-ini ndeta Jesu thakame yake yoka yathambia ngoimira na uira wa Jesu ni undu ucio ndi muhonoku na no ndiraigua ati ona riu ni ngwenda gutungata mwathani mahunjio thie na Jesu uthie na ngeithi cia membre na ni twakwenda muno ni undu wa Jesu riria ringi uriuka ukihetwo rutha ni athuri a kanitha thuru giciri no turikena kana tutinakena nitwakena muno mwathani arogocwo ni tukuhinga githomo gitu kia keri na kuina rwimbo rwa namba 307 tuine kibungo kimwe tondu wa mahinda uria mathiete na muturekere a Kristiano mahinda mothe matihananaga na tondu turi aruti a wira mwathani ri githe tutiakena na tuima twina wira ati tutungate mwathani tutigukiuma na kiu tutikoime na mathaa tukuma na kiu ati tutungate mwathani tondu Jesu ni aroka na ndaraikara ndukuina wa 307 tuine kibungo kimwe nigetha turikie icio ingi tugicokia ibuku firstly undongorie mwathani Jesu ndi mugeni weru-ini ndi muhuthu mwene hinya nyitana guoko gwaku we mugate wa iguru wonia ngoro yakwa wonia ngoro yakwa naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru roikaranie na hingo ciothe amen.